Nĩ barabara ya Waiyaki ĩrĩa yumĩte Westlands ũrorete Limuru, kaunti ya Kiambu. Aikari makiuga gwakwo kwayo gũkĩte kwĩmbemba-inĩ na mawega na maũru amu kuma kambuni ĩrĩa yamĩakaga ithenge. Matũra marĩa ĩgereire matũire na maithori nĩ andũ kũgũthwo nĩ ngari. Ndeciragia nĩ gwakwo o rĩo kũringana harĩa yagĩtigithĩirio, no rĩu nĩ wakĩigua maiga mbeca nĩ ciagĩthirire. Rĩu hihi matangĩanjia ũndũ ũngĩ mwerũ, mwĩhoko witũ rĩ tũmacũthĩrie metho ũndũ ũngĩ mwerũ. Ndamĩcagũraga na ihenya nĩgetha maũndũ ta maya rĩ yũke rĩkie na ihenya. Rĩu twĩkũnina mwaka ndĩrĩ rekondo. Rĩu niĩ korwo nĩ kũrio gwakwa rĩ thirikari ĩno ĩrore maũndũ ta maya ĩkĩatĩ na tũrore ithuĩ twenyewe ĩtũrore tondũ maica no maritũ. Kangemi kaunti ya Nairobi ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo kuo kuma mwaka mũhĩtũku thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Aikari makoretwo magĩkĩra kũhĩtũkĩra ndaraca ĩno makiuga matirĩ na wĩki amu ũgwati ũrĩa mũnene wĩ barabara ya thĩ. Leo inaumiza wananchi. Wananchi wa hapa wanataka sana kupita hapa wa cross. Inachukua muda mtu kuzunguka kule, ni hatari kucross highway, wasio wanagongo kwa highway. Wanafunzi wanagongo, hata wanafunzi wanapita kule wakienda shule. Nĩ kwagĩrĩire kũhingwo andũ matigae kũgera ho, no nĩ tondũ wa ũrĩa thĩ hana na mathĩna na andũ gũthiũrũrũka na kũrĩa bara andũ makora kaba magere ho, na nĩ kũgĩte andũ maigana ona makaumia. Vile unaona, and as far as saizi hii barabara imeua mtu mmoja, na saizi rafiki yetu mmoja yuko katika hali ambayo haiwezi elezeka, haiwezi tembea, hawezi fanya nini, na ni mwanaume ako ghetto. Marauga makoragwo magĩka maya mothe thengia ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka haha amu ti rĩmwe andũ manatindirũka na kũgũa. Ũhoro wa kĩharĩ amwe magũaga barabara gatagatĩ na gũkorana na ngari iria ikoragwo ithiĩte thibidi ya igũrũ. Government has been there na haiwezi jenga kitu kama hii. This thing even ilikuwa ishatolewa do, ilikuwa budgeted for, yeah. So hawezi tuambia ati hii barabara itataka tena committee hapa ya kuinvestigate ati ndio itengenezwe, cause yenyewe inaumiza wananchi. Kuma Kangemi o nginyagia Rironi marauga gũtirĩ handũ he ndaraca andũ mangĩkĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maithori matũra-inĩ nĩ mĩtino, andũ magĩkĩrĩra mĩanya-inĩ ya mahiga marĩa magayanĩtie barabara ĩno. Nĩ cunga marĩ haha nĩ itũra rĩakwa ĩkoretwo ĩ black spot each and every day tũraripoti cases nditũ mũno. Nĩ twagire footbridge, twĩna cukuru wa Nyoro na twĩna cukuru wa Gatimu, twĩna tũripotete ikuũ nyingĩ mũno. Cunga marĩ barora mĩtino mĩingĩ ĩrahanĩkĩra hau, na ihoya ritũ rĩ nĩ matwĩkĩrĩre bridge ĩna rĩ tũnyihanyihi mĩtino ĩno. Barabara-inĩ ingĩ iria inyitanĩte na ya Waiyaki rũgano no ta rũrũ, na ta barabara ya Gĩtarũ ũrorete Ndenderũ na kuma Ndenderũ ũrorete Rwaka, makaya nĩ mamwe. Aikari marenda ndaraca na marĩkĩrio barabara. Tondũ ũngĩrora ta mwena wa Banana, bara ya kuma Banana gũthiĩ Kiambu, bara ĩyo nĩ ĩrathondekagwo, no kuma thirikari ĩno yaingĩra wathani-inĩ, bara ĩyo nĩ yatiganĩirio na ĩgĩtigwo nuthu. Na ona mwena ũyũ wa Rwaka ũngĩrora wa kuma Ndenderũ gũthiĩ Rwaka, ũngĩrora gũtirĩ na footbridge. Maugĩte mararigwo megũkaĩra ũũ amu kwa ihinda rĩrĩ minista wa ũkui Kipchumba Murkomen akoretwo agĩthing'ĩrĩria thirikari ndĩrĩ na mbeca cia gũtwarithia tabarĩra ici na mbere. Sisi kama wananchi hatujawahi sikia siku moja serikali imesema ati wameacha kusanya tax. You see? So sisi hatuwezi taka kusikia maneno yenye hakuna pesa. Pesa ilienda wapi? Kĩũria kĩarĩria barabara ici karĩka no kĩihũririo nĩ thirikari ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ thing'ĩrĩirie atĩ ndĩrĩ na mbeca cia gũtwarithia tabarĩra ici na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩtarũ kaunti ya Kiambu, Njenga Wambui.